Korea mwena wa Naikuru no brenene tukoro tugithie Korea mwena wa Nyandarua kwi Francis wira nigetha korwo gitumenyithia maria maragithie na mbere na kwigariura Korea mwena wa Nyandarua. Francis ni njuri wake njigwa ngunengereria mwaro na nigetha korwo gitumenyithia maundu maikarite mwena ucio. Thegio makeria kihumuna ni ndirage kwamukira wega gugutukira irio wega na twakiroka wega rucini rwa umuthi no andu guku ni makoretwo makegio ni murimo witagwo wa marugo kana arthritis na handikire na ndagitari tondu ndikiwe kuitherania wega maundu maya megio utaramu wa ugima wa mwiri ndina ndagitari andirenda tukorwo tukinyitanira nake hihi akorwo agitutariria ciigie murimo uyu. Ndagitari karibu guku ni gwa Kameme, hihi no ukorwo gitutariria murimo uyu ukoretwo hana ate guku na hihi niki kirakorwo gigicungiriria murimo uyu? Thengio muno kwa mari twajitagwo ndagitari Ndirango na ndutaga wira na thibitari wa Good Hope wa Nyahururu na ngwenda kuwa uhoro wa murimo uyu wa rheumatoid arthritis. Andu aingi mawita murimo wa heho although no ritoheagwo tondu korwo mostly kundu kuria kwina heho although guti scientific research iri onania ni murimo wa heho na kaingi arwaru itu ni marakorwo na thina most season ici cia heho arwaru magathia thibitari ni maturwo ni marungo na kaingi arwaru mamenya ni maturwo ni marungo wa mbere arokira no kwigandura marongo matirarugama wega. Undu wa keri ni ati joint ni cigakorwo cimbiriire na cigakorwo na ruo ndio twitaga joint pain na stiffness, ni ati ona ageria kurungura joint itirarungura wega. Wakana ni ati joint ni ukona cimbite nio twitaga joint swelling na kaingi arwaru mena ruo ruingi muno na wa mbere mundu ona wina thina ni wega guthie thibitari nigetha one murigitani nigetha amwire kana ena murimu wa rheumatoid arthritis kana ndari. Wathie thibitari arigitani ni megugutuma ringi ugathimirwo some test ta rheumatoid factors kurora kana wina thina ucio kana ESR na aria mena thina ucio ni tuma advocate manyue dawa na kaingi ni painkillers maheagwo na some steroid ni undu wa reduce joint inflammation na agiao diet nitumera uhoro wa joint modifications irio iria mirire iria mararia ikorwo imirire mikinyaniru. Turauga ati ta mirire mikinyaniru iramaanisha ati diet yaku ikorwo na indo ta some proteins tondu murimo ni tumwitaga neurological disease ni mwiri fights on itself. So turandu marieta manyeta maguta ma thamaki tondu maguta ma thamaki makome rich in omega 3 and kwi research yuga ati omega 3 ni reduce this joint inflammation. Undu ucio ungi ni ati ni twiraga andu ma increase also food rich in phosphorus and calcium tondu joint ciao nicio cikoragwo na thina. So diet rich in food calcium na phosphorus ni ati turaginya andu manyue gathufu ka mahindi na gathufu ka mahindi tumenya gakorwo na nutrients icio. Thegio makeria kihumo ni wagikorwo kiguo na ni nguthi gugikunda gathufu ka mahindi ndagikiuma haha na ndikire na maundu mangi ma kuongerera nigetha tukorwo tugithie county-ini ira ingi. Reke njokie mwaro kuruwe mwena wa studio na kuma guku mwena wa Nyahururu Laikipia andu-ini ya muhuri wakwa wa mbica Michael Macharia ni nanie njitagwo Francis Mwangi wa wira. Thegio muno makiria Francis mwena ucio wa Laikipia na tugucoka ku Laikipia na nigetha tukorwo tukinyitana na Paul Mwaniki nigetha nake akorwo agitumenyithia uria mwena ucio haria kiri maria maragithie na mbere na gukigariura akiaria muno makiria makiorotereria uhoro wigie mbeu njithi muthenya wa umuthi. Paul Mwaniki ni mwihoko wakwa withayo mwena ucio niki mwatukiria? Thegio muno kihumo ni ndirakwamukira na njira igwete no toguo wauga twi mwena wa Nanyuki no muthi ni muthenya wa kimabũrũri wa mbeu njithi na toguo rona thiini wa muthenya wa muthi mbeu njithi aria makoragwo wonjoria-ini macemanitie guku mwena wa Nanyuki niguo makorwo magithomithia mbeu njithi aria angi uria mangikorwo makiambiriria biashara nini niguo mahote gukorwo makiigirira uboco thiini wa metha-ini ciao hatari gukorwo makiuga ati uhoro wigie kiria wigie ati ni gukorwo na mundu atari na kindu gia kuria. Na umuthi tugukorwo tukinyitanira na director uria rugamirire mubango uyu hihi akorwo agitutariria uria makoretwo makinyitithania mbeu njithi aya. Karibu sana Mr. Gure, twire ritwa riaku no twire atiriri niki giki muthenya wa umuthi tureka na hotete atia gukorwo mukirehe mbeu njithi aya thiini wa gikaro giki? Thengio muno ni undu wa gutunyita ugeni TV ni yanyu. Umuthi ni muthenya wa mbeu njithi thi ngima na turehaga mbeu njithi
hamwe o mwaka nigetha mariririe maundu maria ma affect maria mena mo micini yao maria mena mo biacara-ini ciao na mwaka uyu turarora muno kuongerera ugi wa mbeu njithi maundu-ini ma biacara. Miaka mingi tukorwo tukirora maundu ma siasa, miaka ingi tukorwo tukirora maundu maria maturigiceirie, no mwaka uyu turarora biacara ciao cingienderea atia nigetha cikorwo ci njega. No muthi turehete biacara 59 haha, biacara cia Laikipia yothe, nigetha imwe ni cia mbeu njithi, iria ingi ni cia biacara iria cikoretwo guku gwa kahinda kanene, na andu acio biacara nigetha maranirie mbeu njithi hote kuona andu aria maingirire biacara tene ri mekaga biacara ciao atia, ni ate tungithoma kuma kurio, na ho andu aria mena biacara ri mone mbeu njithi na meyurie niki kina mbeu njithi kiria tungihota kuoya na tumateithiririe guthondeka biacara ciao. Koguo umuthi turehete mbeu njithi haha na biacara cia ici cikarite gwa kahinda ni ta kibao, icio cia mbeu njithi ni cio nyingi. Riu twina county government na aruna itu a Drawing Dreams Initiative na ithuĩ ta Pathways tukamarehe hamwe tukamuria tungimuteithiriria atia miena-ini ya biacara, na tukiendelea na biacara ni twi maundu ma covid ni mararehete thina muno na biacara. Koguo twina county government na county government tukamionia aya ni youth aria me biacara-ini, youth hingo ciothe to kuhura na to kunegenania, kwi maundu mungimateithiriria directly na maundu. Thank you muno makiria kuma mwena wa Laikipia. Thank you muno makiria Paul Mwaniki na nima mbeu njithi icio cirario na acio nio tugaga niguo utonga wa rucio. Mbeu njithi magiro ko magikuo taitu mbere gukua ni amu mako ngigithuka rucio rwao ni rwakorwo rugithinikana. Inyambe kumenyithia tugithie na mbere na kuhungura matura-ini maitu ati West Hill Shelters Limited maragwitira broti kuria Juja Farm, Kiambu County ni broti cia 50 by 100 iriganite na the primary na secondary na broti cia kundu kwina mai na thitima mathukuru thibitari na ceceni ya vrithi ni kundu guthiite na mbere tondu kwina ngari cio kwi wa muingi na barabara ni thondeke wega muno makiria. Ni kuratanywo gukura na njira nene, ni kuratanywo gwako barabara nene ya the Great Eastern Bypass o ndumwe na wabici cia county na thoko ya muingi. Broti irauma thogora wa 399 cash. Nore na installment uriho kahora na broti ici ciothe ciena title kuona broti noro mwenya na ndugwetio oro naki aranirie na umuthi kuhitukira 0727 200 100 0727 200 100 ofisi ciao ciru iro tauni Egetuaba Plaza third floor room number L20 kana Juja Farm Center Arc Building. Aya ni West Hill Shelters Limited magikwira you invest today for your better tomorrow. Wigithio umuthi na nigetha ukorwo kigacirithia rucio rwaku na nigetha rukorwo rugikiagirira gwiraga ukorwo riaga withi, koguo wigithie hindi ya wi mwithi nigetha matuko mokoro-ini ukarira. Namba ya thimu ya West Hill Shelters Limited ni 0727 200 100 0727 200 100 na waranirie nao ni gukorwo ugikimenya kuria mbeca ikiri ni tondu mbeca ihithitwo migunda-ini na nigetha wigurire gacunji ka mugunda ngunengereria 100,000 no uri urabatarania gwika no guthie thiini wa thimu-ini yaku M-Pesa paybill number wikire namba iriko kana utume gwe paybill number ya 5 ndero tuko tukikirwo na mbeo nigetha tuko tukikimiona 570 4007 570 4007 na utume kwa Jaza account name na wikire ciringi 100 ni ukwihotanira 100,000 paybill number 570 4007 account name rege kiugo Jaza utume ciringi 100 nani ni gukunengereria ciringi 100,000 570 4007 ndagika itari kuraidu gukorwo gigicokereria na nigetha atukorwo tugikiheana ciringi 100,000 tukuhiuka rware guku ni kaunti ya Nyeri wahua ngugi ambite hema mwena ucio imwe kwa imwe akorwo gitumenyithia mere marathie na mbere na gukihanika akuria mwena wa Nyeri. Wahu ngunengereria mwaro Ni ngatho Maina wa Kihumo mthenya wa umuthi tukirokire wira kama kawaida kurakiura hanini no mbura ni kirathimo mthenya wa ira Maina wa Kihumo ngiririkana nkuri rugano turakorirwo tugikarwa kieha muno wakinya handu ndiraremwo ni kwaria no ti kwenda ni kuhutio na uragikorwo kinjuria kana no andu no mone namba ya guteithiria mutumia ucio no uria kuri ndari thimu ndari kindu naki ikaraga uguo koguo mundu amubatara thia kumwetha
nona ke njuge Maina wa Kihumo ni kuri andu mareyumiririe na marakorwo magika undu wa naihenya muno. Twambe tucokerie ngatho muthuri witagwo Gilbis aikaraga kuria bururi wa United States of America. Ni murata wakwa na wangeshi wa Kariuki na ringi ni ukimwe Maina wa Kihumo ni akorirwo akindumira mbeca iria irakorirwo ikigurira mutumia ucio irio cia kuria kumwikira shopping na irakorwo iria iragitigarire iragurira mwana nguo na icio ingi mwana ikorwo ikirorwo ni rigitari na gukirora condition yake uri ikihana. No thutha ucio Maina wa Kihumo ndakorirwo ngihurirwo thimu ni Garuya ni CEO wa Ginland kuma kuria kaunti ya Nairobi uria yakorirwo nginyithanio nake ni mucai producer witu ngatho muno mucai na akorwo akinjira tuoe makinya ma naihenya mutumia ucio beherio heho-ini na Maina wa Kihumo tukiuma haha ucio niguo wira uria nguruta kamwira tukirutite wira wa muthenya wa umuthi akorwo akeherio heho-ini ni undu wa mwana kuragitwikire mwana guikara heho-ini iyo no akorwo akinyitwo ni mirimu iria yumanaga na heho na koguo ni tuguthi kumenya uria ukorwo akieherio hau na agicoka arakinjira arakimwirira ni agukimwakira nyumba acoke akimuhe kamugunda handu aririmagira tondu mutumia uyu arauga we ona akomborerwo nyumba ona ndacoke kurihirwo rent ambe arihirwo rent ya mweri umwe kuko ngi ni akwihangira tondu ni mutumia mwihangiri na akiri na ciana ingi igire iria nowe akiroraga na koguo Maina wa Kihumo twambe tucokie ngatho kuri andu aria mareyumiririe na ihenya muno na mareka undu wa na ihenya wa guteithiriria mwana ucio na mutumia ucio na koguo ni marakireire hwa-ini wa ira no undu tutanahota gwika hwa wa ira ni kumeheria heho-ini undu ucio niguo tuko tugika muthenya wa umuthi twina Maina nigetha tutigirire ati mutumia ucio ni ikara handu hega na akorwo agiteithika ni tondu maundu ma Ngai matiuikaine Maina ndireire mwirori wa Kameme TV niona ndirathite gicagi kiu gukorwo ngionana na mutumia ucio ndirathite gwika rugano rungi no mutumia ucio ragituika niwe gukorwo ngiaraniria nake muthenya wa ira na koguo Maina uguo niguo maundu magiikarite na tondu ndirakireire Garuya muthenya wa umuthi ngukorwo ngika kaundu ngukorwo ngiaraniria nake na tukumenyithia mwirori wa Kameme TV ikinyagwa ikinyoria mutumia ucio arathie na mbere Maina wa Kihumo ndikana uririkane no twari na wangeshi wa Kariuki ni kuri cucu ngitwekeire rugano kuria mwena wa Majengo uthu ni arakihurukire ucio Kamau wa Dhahabu anyitanire nake akimunyita guoko nginya arahuruka na Kamau aratwika niwe uragikorerwo agibanga mathiko ma cucu na arakihurukio na njira iria yagirire na koguo Maina wa Kihumo tuguthi na mbere na kunyitirira family ino nginya iria kehota tugaga ati Kameme TV ni muthigi wa ruriri na hau niho turi kinyagia ihinda riri tugicokeria ngatho eroreri othe aitu ni gukorwo mekioya makinya mega ke gucokerie mwaro Maina wa Kihumo kuma kaunti-ini ya Nyeri nderu ngugeithie ni Maina na mundu witagwo Martin Munene cemanie mathaini macio mangi nie mwena wakwa mwaro ni wako. Thengio muno makiria wa Ngugwi mwena ucio na ni thengio ni andu aria marakurio makinyita itemi ta Gilbis o ndumwe na Ginland ni tondu wa gukorwo mukinyitirira family yo na njira nene muno makiria na ucio ni undu wa gukikirirwo kiara kana kwirwo ni murutite wira mwega muno makiria kana gukirutirwo ngothia. Haya tuthikiririe kigomano kia devolution kiria kiragethie na mbere kana uhoro igi utabrukia wa thirikari cia matura maria marakuria kiragethie na mbere kwa hinda ria nigetha tukorwo tugikigwa maria maragethie na mbere na kwa hinda ndira kimenyithia ati minister Eugene Wamalwa niwe uragethie na mbere na gukiariria kana kwaria thiine wa kigomano-ini giki koguo tukorwo tugigethie na mbere tukigwe noyo we thiine kana noyo urakiaria kwa hinda riri. As far as we are concerned, one of our key mandates was to really working with the Ministry of Health, working with devolution, working with the COG to make sure that the environment for the meeting is good vis-a-vis COVID-19 pandemic. And that is why we are very strict that any delegate, anybody who service provider must have the 2 vaccinations. Because of the scaling down of the meeting from 6,000 to about 1,000 or thereabouts, because it could be less, we have very many people in terms of the delegates as well as service providers who have those 2 vaccines, and so we are insisting that only those can attend and can serve. The areas of the conference
we will be secluded so that you can't gain entry without going through the appropriate gates where you demonstrate your compliance, and of course you begin to observe the protocols. Initially, the premises were for 6,000 people, and even with 6,000 people, there was provision for COVID, the 1.5 meter rule. But now, if they take like 1,000 people, there will be adequate space, so to speak. And as has been said, we are working with the Ministry of Health. Actually, Makueni has received probably more vaccines than any other county recently, in recent times, so that we can upscale vaccinations even for people who will not attend the conference. But the focus is those who will attend, whether they are delegates or they are service providers or they are media or anybody who will be in the precincts of the conference must have the 2 doses, and they have to demonstrate, just like when we are getting into aeroplanes, traveling, we have to demonstrate that you are properly vaccinated. So that is very critical. And finally, we appreciate the fact that today is International Youth Day, and in the conference itself, as the chair was able to say, in the conference itself, there is a Oyeshisho ni governor wa kuria county ya Makueni Kifutha Kibwana kiaririe horo wigie kikomano kia mugwanja kia thirikari cia matura kire gakorwo gitabanio kuria mwena wa Makueni na kiria kiratanyitwo goke na andu 6,000 no ni tondu wa mitaratara ya COVID-19 riu gigukorwo kiri na andu 1,000 tu na andu aria matanyitwo gukorwo magithie kuu no nginya makorwo makoyuritwo njanjo na gukorwo kwina ceceni cia gwitangikira kana cia guthingatithia mawatho ma COVID-19 oroho magakorwo makimurikithia muno makiria maundu megie ucenjia wa riera na mutongoria wa bururi ni wotanyitwo gukahingura kigomano giki na gicoke kihingwo ni munini wake William Ruto. Ni thoto guthi na mbere na gukirumanira nayo nginya mathaini macio mangi tugigethie na mbere na ngumenyithia tutanathie kuria Naikuru nigetha ng'ombe Maina akorwo agitumenyithia uria maundu maikarite muthenya wira ni agitumenyithirie uria andu mathiete na mbere na gukiona ruo kumana na njohi thumu no muthe ni ndona undu ucio no agukorwo agitumurikithia thutha gukorwo kwina ugwati makiria no ngumenyithia ati tugithi kuria Naikuru nyambe ngumenyithia ciegie mbeca ni tondu ngukunengera kigina gia ciringi 1,000 no rirabatara ni ukorwo gika no guthie thiini wa thimu-ini yaku hare M-Pesa paybill number wikire namba ya 570 4007 account ni marega kiugo jaza utume ciringi 100 na ni ngukune 100 twina non sizi 570 4007 account ni marega kiugo jaza utume ciringi 100 ni tugukunegereria kimajika ya ciringi 100 ndagika itari kuraihu ciokete. Now Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies one thukuru wa kiriu na wikuria town ya Murang'a. Edinburgh wikuru kwega kuhoreru gwa guthomera mena library na lab cia kiriu na hostels ni thondeke na kagacirithio wega muno makiria. Idari Edinburgh ni manirire intake hari kothi tiganete intake ya September hari kothi cia diploma na certificate ta kothi ya clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, business management, electrical installation, henna fashion and interior design, aviation gatakati ga kothi genyige. Diploma thini wa health science urafatara kwa wina C plane na kothi cio urafatara kwa wina C minus, certificate urafatara kwa wina D plane na kothi cio cia moko wina D gucoka nathi no korwo gika kothi ria ngoro yaku irireirie fithi ni huthu na no urihe oro kahora kuhoro makiria ukumahurira thimo kuhitukira 0711 607 607 0711 607 607 kana macerere kule town ya Murang'a kungethanira na Murang'a University marihi no kahora na marihi mao ni magwithetie bei na njira nene muno makiria. Edinburgh College breaking barriers aranie nao nigetha ukorwo ikimenya uri ungigwatira githomo tuthie Naikuru na kuone mucie munene ona uri mucie munene ogwo kwina mbu ni tondu wa njohi iria ikuria mwena ucio wa Bahati wa ng'ombe wa Maina
kunegereria mwaro korwo gitumenyithia ni mariko maya marakunuka kana mathite na mbere na kwiyumiria. Ngatho cia mwanya Maina Kihumo na niguo ona uri mucii munene wa Naikuru kuri na mbu kuri na kieha kigiriko na gitangiko no githite na mbere na kugumira itura riri ria hodi guku ni gicigo bunge kia Bahati ni itura-ini kane wadi-ini ya Kabatini na kuria kuma muthi wa Jumatatu kana muthi wa mwambiririo kiumia-ini giki kiria gikoretwo gigithie na mbere no muingi wa itura riri ukoretwo kiuna njara ng'ania ni akua ng'ania ni agwa ng'ania ni akua na yothe makua andu 8 gukinyaniria na muthenya wa ira na othe magikwa kumana na unyui wa njohi iri na thumu irerekana iri na thumu itura-ini ria hodi guku gicigo bunge kia Bahati ni gicigo gikoretwo kana ni itura rikoretwo rigwetetwo kana rikigwetwo ni atongoria itura riri kana mwena uyu ta itura rikoretwo na mihango ya wendia wa njohi cibango kwa ihinda na nginyagia mihango ya kuhitana na njohi ino ni ikoretwo ikiremithia kana ikorwo ikiaga gukorwo na maciaro na muthenya wa ira thutha kumenyithia ati kuri na andu angi atatu marakorirwo magikwa muthenya wa ira ni ati ndeto ino ni unironekete kuguciriria ona kurehe nginyagia honge cia ugitiri gukorwo igicokaniri kuguo kumenya hihi niki giki kana niki kirathi na mbere ndikana ndeto no yothe githi na mbere ni ati nio makoretwo makiorotwo nio makoretwo makimenererio ene itu kana muingi wa itura riri ukimorota hari kunira ritho biacara ino nere ihinda-ini riri irikite kunyarira andu 8 na kuria nginyagia muthenya wa ira andu angi 15 nio marathi na mbere na kwamukirwo rigitani thiini wa thibitari munene wa Bahati na mundu ungi umwe arakorwo kiguthurwo thibitari-ini wa Nakuru level 5 ari na thina wa kuona kana maitho make manjitie gute hinya wa kuona uguo ni andu 16 gukinyaniria na riu aria marathi na mbere na kwamukirwo rigitani thibitari-ini uyu wa Naikuru na riboti hau gabere ni makoretwo makiuga ati ni andu 15 nio mekuagirwo makoretwo hi manyuite njohi ino no ni kuronekana na mbeno ya ukorwo iri nene na nginyagio na ruhonge rwa ugima wa mwiri rutirakorwo kitikira gukorwo hi rukinyihia ari na mbere 15 rugeretie kwa dadwa na gukinyira hi andu angi aria magikorwo mahanyuire njohi ino na kuronekana ati o mundu arakorwo agitorio kuringana hihi na hinya kwa mwiri kuonana mundu rumira turaragi nake muthenya wa ira akiuga we ni anyuire hamwe no ria wamendagiria no ria wakorirwo agikua mbere ya aria angi no we muthenya wa ira niguo maitho marakorirwo makimurehera thina thutha wa ikara thikoro itaigiri thutha wa andu aria kigukua we muthenya wa ira niguo maitho marakorwo makimurehera thina uguo ni undu wa kuonania ati ni undu kwa gukorwo kwina andu angi makorirwo makinywa njohi na matahotekete ruhonge rwa ugima wa mwiri rwakorirwo gitamburuka muthenya wa ira matura-ini macio ma hodi na gukorwo magiethana na aria mangikorwo mahi manyuire njohi ino na niguo makorwo makiungania andu angi 15 muthenya wa muthi kiria kirathi na mbere ni ati kuri na mucemania wa ugitiri na ihinda-ini ritu ria kwina kanitha-ini wa St Michael wa Mwea ithathatu na kuria honge cia ugitiri kana anyithite mihonge ni cia ugitiri marikitie gwikinya ihinda-ini riri ni mucemanio utanyitwo gukorwo ugikinywo ni mutabariri wa mihango ya thirikari na gitaro-ini kia Rift Valley mundu gwitwo George Natembea oro undu umwe na atongoria angi a maundu megie ugitiri thiini wa gitaro kia Rift Valley na makiria muno kaunti ya Naikuru magitanya gukorwo makiaririria na kwaria hamwe na atongoria niguo kumenya hihi kihonia kia ndeto ino gigukorwo kiriku ni ciuria tugukorwo tukiuria hihi kuona ati nio makoretwo makiorotwo aya mwena wa ugitiri ni makinya mariku megukorwo magitamburukio kana magitacukio muthenya wa umuthi hihi ni gukorwo na ucenjia wa utongoria wa ugitiri thiini wa itura riri kana gicigo giki kia Bahati ni gukorwo na makinya megukorwo tangatho mahiu ma kuhitana na njohi ino na kana hindeto ino iri ukorwo igikaratia riboti ino muthenya wa umuthi ni tugikorwo tukirumania nao muthenya wa umuthi na hihi miario kuikario muthenya wa umuthi ni tugikorwo tugikuhariria mohoro-ini macio mangĩ maitu maria megukorwo makirumira no ihinda-ini riri mucemanio ucio niguo tanyitwo kwanjiria mathaa-ini macio ma thainya na kiriko gikorwo gikiariririo ni ati ni tugikorwo tugikumenyithia maria meguthie na mbere na kwiyumiria no ihinda ngumenyithie ni ati andu 8 nio marikitie guko itura-ini ria hodi na 16 nio marathie na mbere na kwamukirwo rigitani thibitari-ini ngurani cia kaunti ino ya Naikuru nginyo ngoro gikinyia hau na ngoro gicokia mwaro mweneronge wa studio kuri mundu gwitwo Maina Kihumo kuma kaunti ya Naikuru giretwo ria kwa geto wa ngombe wa Maina kuri Maina Kihumo utagikorwo ni na kiuria kigie mainie na ndeto ino Thengi muno makiria ngombe wa Maina ni njui ni ukorwo gituthagathagira maundu kana maundu ma ndanduku ni tondu wa mahinda no ni riboti ya kieha muno makiria ati andu ni megukorwo magikua andu tacio othe kuma na kunywa njohi wigiririki ni urabatarania na njira nene muno makiria naguo tongoria ukorwo gitigirira ati ni makorwo magitigirira mawatho maria mabatie na indo cikinyanirie ikiro ni cirakorwo ikienderio muingi ndenda tukorwo tukihiuka kuria Kiambu ni tondu wa Njiko on standby Sonjo akorwo gitumenyithia ciigio muthenya wa umuthi ari muthenya wa gukungũĩra maundu megie mbeu njithi no mbere nene ngorwo gikumenyithia o haria nguraro-ini cia Mwathani Jesu Kristo hau noho twahoneire na wakabura Joseph ni ekirite mukonde uhoro ucio ati ni nguraro-ini cia Jesu tukoragwo tukionera uteithio na tukoragwo tukihonokera nitucokie ngatho hamwe tugikungũĩra na njira ya gutua rwimbo ruru
rwa nguraro-ini rwa Kabura Joseph atasikiza tune thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Ũkuoya thimũ hinya star 811 star 229 hash star 811 star 229 hash ũkorwo ũkĩamũkĩra rwĩmbo rũrĩkũ. Muoyo wakwa wahonokeirio nguraro-inĩ cia Jesu ngarĩrĩraho. Nakinya harĩa muoyo wakwa wahonokeirio nguraro-inĩ cia Jesu ngarĩrĩraho. Ndakwĩria mwĩroreri, njĩtagwo wa Kabura Joseph, na ruo rwĩmbo rwĩtagwo nguraro-inĩ, na nĩma nĩ nguraro-inĩ cia Jesu ciatũnyitithanirie na Ngai. Twarĩ andũ a gũthira, twarĩ andũ tũhũ, nguraro-inĩ cia Jesu igĩtuma tũtuĩke andũ kũrĩ. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku, no ngũhoe na gĩtĩo ũnyite thimũ yaku ũhihinye star 811 star 229 hash. O rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 229 hash. Nĩ ũkwĩgwatĩra rwĩmbo rũu na Ngai witũ akũrathime. Thengio mũno, nĩ ngwenda. Muoyo wakwa wahonokeirio nguraro-inĩ cia Jesu. Thengio mũno makĩria. Ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩhiũka nginya kũrĩa kaunti ya Kiambu kĩ Wanjikũ nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia marĩa maharĩrĩirio kana kaunti gathĩkĩte na harĩrĩirie nĩ tondũ wa mbeũ njĩthĩ. Wanjikũ ngũnengererie mwaro ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa kaunti ya Kiambu maũndũ maikarĩte. Thengio muno Maina wa Kihumo nĩ ndĩrakwamũkĩra wega ndĩgũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. No toguo wauga ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra mbeũ njĩthĩ thĩ ng'ima, na kaunti ya Kiambu nĩ ĩmwe ya kaunti iria iranyitanĩra na mabũrũri mangĩ gũkorwo igĩkũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na theme ya ũmũthĩ nĩ kũgacĩrithia na kũgarũra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ kũrĩ na indo kana nĩ kũrĩ na irio cia kũigana gũgĩkuruhanio mbeũ njĩthĩ magĩkorwo magĩkuruhanio harĩ nginya ũthundũri wa mĩtaratara ĩno. Na hihi tũkĩaranĩria na ũmwe wa arũgamĩrĩri thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, hihi no wambie na rĩtwa ũtwĩre we wĩũ na ũmũthĩ nĩkĩ mũrakorwo mũgĩka kana igongona rĩrĩ rĩa ũmũthĩ rĩgũkorwo rĩgĩkuruhania kĩ? Thengio mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo George Thuku na ndĩgomereire mbeũ njĩthĩ na mathako thĩinĩ wa Kiambu County, na mũthenya wa ũmũthĩ gavana wa Kiambu James Nyoro nĩekĩte wega tondũ nĩatũreheire nĩetĩte mbeũ njĩthĩ hamwe nĩgetha tũhote gũkũngũĩra mũthenya ũyũ wa mbeũ njĩthĩ ũrĩa mwaka-inĩ ũyũ marauga nĩ gũkũngũĩra kana gũkũngũĩra mĩgarũrĩre ya irio kana mĩrĩre ya irio ĩrĩa ya mbeũ njĩthĩ. Ũyũ nĩyo theme ya mwaka ũyũ. Thengio. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩka na gũkuruhania mbeũ njĩthĩ nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na irio cia kũigana na makĩria gũkũ bũrũri-inĩ? Kwĩna maũndũ maingĩ mũno thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka nĩgetha ĩtigĩrĩre atĩ nĩ yahota kũigĩrĩra mũno ũhoro wa irio, tondũ rĩu ũmenye na rĩu kĩrĩa tũreka mũno nĩ atĩ no nginya mbeũ njĩthĩ mamenye atĩ onao magĩrĩirwo gũkorwo makĩ-involve na ũrĩmi. Na topic ya ũmũthĩ ũrĩa ĩratwĩra nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ makoretwo mahinyĩrĩirio mũno, tondũ tarĩu ũngĩrora ta Kenya mbeũ njĩthĩ matirĩ na mĩgũnda ya kũrĩma na again matirĩ na capital ya kũhota kũrĩma indo iria marenda gũkorwo makĩrĩma. Na rĩu ũmũthĩ tũgũkĩte gũkũ gavana nĩ arehete ataaramu arĩa marakũhota kuonithia mbeũ njĩthĩ ũrĩa mangĩhota gũkorwo na opportunities iria mekũhota gũkorwo makĩiga na ũhoro wa ũrĩmi na nĩgetha tũgacĩrithie ũkũria wa mbeũ njĩthĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hihi thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mwarĩire gũtigĩrĩra nĩ mwakuruhania mbeũ njĩthĩ na nĩ kwagĩa na irio cia kũigana na ũrĩmi nĩ wagacĩrithio? Thengio mũno. O ta ũrĩa mũĩ gavana nĩ akoretwo mũno mbere mũno mũtaratara-inĩ wa mbere ku-ensure atĩ ũrĩmi wa Kiambu County nĩ ũrathiĩ na mbere na njĩra njega. O ũrĩa ũĩ nĩ erĩga kũheana mbegũ nyingĩ mũno cia ũhandi thĩinĩ wa county. Last week nĩ aheanire 300,000 actually milioni 30 iria cirathire kũrĩ arĩmi matũra-inĩ ma Rari, Gatundu North, Gatundu South na Kikuyu sub counties,
nigeitha arimi mahote gukorwo magithii na mbere Kiambu. Thengio muno ni undu wa kwaraniria na Kameme TV. Ni tuguthie na mbere na kwaraniria Otogo wauga ni murugamiriri wa mbeu njithi kana ruhonge-ini rwa mbeu njithi guku kaunti-ini ya Kiambu, na ni tugukorwo tukiona hihi mamwe ma maundu maria mbeu njithi megukorwo magithomithio na hihi kwaririo niguo kugacirithia urimi oro ndumwe na ugima wa mwiri guku kaunti-ini ya Kiambu. Angikorwo nduri na kiuria kuhinda riri kihumo njokie mwaro kuriwe. Thengio muno makiria Wanjikũ mwena ucio wa Kiambu na ikinyokia riega muno makiria thirikari ya kaunti kirongoreria na kurumbuya mbeu njithi. Akuma Kiambu tuthie nginya kuria mwena wa Murang'a kaunti ya Itang'a. Wambuya korwo agitumenyithia ni mariku maya marathie na mbere muthenya wa umuthi. Aranjira matirenda itheru maroiga kwigita tiguoya. Wambuyi kunengeraria mwaro mwihoko wakwa mwithayo mwena ucio. Twithayo maina kaunti ya Murang'a uho ithuĩ nĩ tũrairie mwaki na tũtiĩyanangĩte na tũgwaria ũhoro wa mũrimũ wa COVID-19 nĩ tondũ nĩ ũgĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria marũrũ maguo na namba igakorwo ikĩongerereka mũno. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ Murang'a Joseph Bai aramenyithia na njĩra ya thimũ atĩ andũ 23 nĩo ikire ningĩ nĩ magĩa na mũrimũ ũyũ gũkinyĩria mweri 9 hau nĩ iyo na namba yao ya aria magurarite mũrimũ wa COVID-19 igoka 1987 na harĩ acio aria mararwara mũno maina kĩhumo nĩ arume tondũ nĩ makĩria ma 1122 ndikĩũĩ kana nĩ tondũ arume nĩ mũno ndiguaga mauga atĩ mendaga mathiĩ manunge mũthuri na kumagana nĩgetha magĩite guoya no atumia maikaraga mĩciĩ na gũkorwo makĩruta mawĩra mao tondũ atumia arĩa marwarĩte nĩ 865 na harĩ arĩa mamũkĩrĩte njanjo yao ya kerĩ nĩ makĩria ma 16,000 gũkũ kaunti ya Murang'a. Ndenda tũnyitanĩre na arĩa magũkorwo maabitha a ũgima wa mwĩrĩ gũkũ Murang'a nĩ magũkorwo makĩhũra ndawa thoko-inĩ mataũni-inĩ na kũrĩa guothe kwĩna ũingĩ wa andũ na mambĩrĩirie kũrĩa thibitarĩ ya Murang'a na nĩgetha tondũ mahũraga ndawa ndakorwo ndamenyithio haha nĩ Alex atĩ mahũra ndawa mũrimũ ũcio nĩ ũthiaga thĩ. Tũnyitanĩre na ũkaiyoro haha gũtwarĩria na njĩra nguhĩ rĩtwa rĩaku na nĩ mũkoretwo mwĩna tabarĩra ĩno ya kũhũra na mũrimũ wa kũrahũra kũnakũ na hihi mũtanyĩte gũkorwo nĩgetha mũkorwo. Niĩ njĩtagwo Catherine Wairimu wa Mwangi the public tũgamĩrĩire mũthubari maria on behalf ya health officer Mr. Koragwo na tabarĩra nyingĩ mũno cia mũrimũ ũyũ gũtamba na nĩ tũthiaga tũkĩraga andũ wa mbere nĩ tũkoretwo tũkĩmera ũhoro wa gwĩthamba moko tũkamera wa keep distant tũgathiĩ tũkĩmeraga ũhoro wa gwĩkĩra barakoa na tũgathiĩ tũkĩmeraga megũikara mũciĩ no ũndũ ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gũthecwo tondũ ĩno nĩyo ĩna bata mũno no nĩgetha kũgirĩrĩria mũrimũ nĩ tũrathiĩ yes thengio muno makiria Wambui wa Mwangi mwena ucio wa Murang'a nĩ wega kwĩgita tiguoya na ikinyũkia rĩu rĩa kũhuhĩra ndawa thĩinĩ wa kũrĩa kwĩna ũingĩ wa andũ na mathitĩnji-inĩ nĩ ũndũ mwega ngwĩraga kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia na kwĩgita tiguoya. Ndenda gũkorwo ndagĩka ta igĩrĩ wethie na mbere na kũgeria jaza ndagĩka igĩrĩ njoke twĩna non season tũkũnengereria 100,000 hatarĩ kũrĩa marĩu na nyambe ngũmenyithie ũhoro wĩgiĩ kũririkanwo nĩ Mwathani nĩ ũndũ andũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩkenerera mũno makĩria. Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake kwĩna moritũ maingĩ agacokia mahoya maitũ agacokia mahoya maku agakũmenyerera agakũhonia na no wega tũmũcokerie ngatho na ũngĩenda arĩa makũhũragĩra thimũ makorwo makĩrathimwo nĩ rwĩmbo rwa mahoya rwa Kabura Joseph ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku hihinye star 811 star 30 hash star 811 star 30 hash ukorwo ukiamukira rwimbo ruriko